Mugunda uyu wa makiria ma eka imwe niguo David Kimondo akoretwo agikuria irio cia mithemba itiganite cia kimerera iria tumagira gwika uthuthuria wake na kumenya uria cingituika kiguni kuri muingi. Kimondo kwa ihinda iraya akoretwo akihinyiriria muingi witikire kurima irio ici kuona kiguni kiria cikoragwo nakio andu matingihota kuigania, na iyo noyo njira ya kuhonia mirimu itiganite ta murimu wa kansa, murimu wa cukari, gutemera thakame ona mirimu ingi iria itagwatanagio. Thutha wa gukorwo agite ngumo ni kuhiha maguta ma kanola, ni aciririe aingirire urimi wa mbegu citiganite makiria iria cia tene muno cigwetetwo kirikaniro-ini. Kwa muhiano mbegu ici njiru cioikaine ta black seed ta uria aratariria. Ingi ile bata muno ta mimera itagwo black seed kana mbegu njiru itarionekana guko umaga na Ethiopia. Ihota kuhonia mirimu yothe tigana ugikuita honagia. Mirimu ya ngothi, mirimu ya nda, ona no njuge itakuhenenia nginya COVID-19 ino ni turasubmit dawa yo nigetha tuone kana andu aria aitu arwaru Kenya COVID-19 makuhona. Na kuona Kimondo akinyire kirathi gya kana akauga uge wake wa kumenya maundu matiganite arutire kuma kuri ithe muciari, na nikio indo ciake mbere ya kugeria no nginya cihitukio ni KEBS. Ithiagira through KEBS kana department ya kasha ni heaga marwa ma herbalist. Kuguti kindu na kimwe njika thirikari itoe na ni ndehaga igoti o uria kwagiriire. Kuona Kimondo mbegu imwe agiraga nja wa bururi ni arabatara mbeca nyingi makiria kuona guku bururi-ini gutire arimi mari marahimbiria urimi wa indo cia kiunduire. Muno makiria Kimondo arongoreirie kuiha maguta kuona nimo kihumo kia mirimu mingi. Mimerenge kuringana uria andu maria irio thiini wa Kenya ni maranura uru muno na makaya na cholesterol. Tuhandite mumera ungi witagwo white cumin uria hotaga kunyihia nda kuma na thiku 15 nginya thiku 20 mundu maguta macio moru makomeherete. Hario mimerenge itagwo fenugreek iyo nayo hotaga ku balance hormones cia andu anja, ni hotaga kwambateria arume ndio kiuga ni hahau, na ni hotaga guteithia atumia aria maheo ciana iria ria guikuruka, ni hotaga kuharuruka na mathaa 24. Na hihi thoko ya maguta maria maumaga na mimera ino ihana atia? Ni ne golden wide market tudako ne black seed ndeiganaga na ndena kiganda gya guthi kuruta maguta macio. Ako ne white cumin kuringana uria andu mirire yao ihana Kenya na mirimu ria menayo ona ndingimaiganiria, no nyongongeire mugunda nime makiria. Riu Ritana riake ni kuri arimi mahimbirie urimi wa indo cia unduire kuna gutire njira ingi ya kurehe kihonia, na kuri thirikari itikire kuhura njeki arimi aya ona kwandandura iganda niguo na mbeu njithi magie na mawira. Uria unginyita mbembe utware githii ni wagirwo ukorwo kinyita sunflower yaku gatwara githii ukainuka na maguta maku ukamenya maguta maria uraria matie dawa ona iriku kana iriku mekiritwo ni indo ciaku cia mugunda iria wirimeire wikirite thumu na mirimu iyo ni weyehereri. Girivotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, ni njitagwo wahu wa ngugi.